kuri Samuel Gatonyo akimanikana njogu ni kuhanyukania na matha akiruga kona ciothe cia ngari igereiria arathondeka ari no menyo ati customer ake eri abere aria mamuhete wira uyu muikiriri giti wa kambuni ya Royal Media Services dagitari SK Macharia na governor wa county ya Laikipia Nderitu Murithi makenio ni wira wa moko make gigukorwo kiri kiambiriria kieru muturire-ini wake ningiona no thondekega kari kanini tagatukutuku no ndikwenda ka maguru matatu gureka thondeke ka maguru mana Jata ya njogu yaumirire monanio ni mutaramu maria matabanirio ni thirikari ya Laikipia maria matabanirio mwena wa Nyahururu na gakari karia ethondekeire kuma cuma ya mbere nginyagia gakirurumana gakiringa barabara niko gatahire ngoro cia andu aingi hare haumire niguo ndituragire indo ici iri nikuona ati ringi indo ici cituragwo ikiuma murimo ringi itikoragwo ci na standard ici nyumu muno ya mbere athondekari iyo ikihana ni athuka akianjiria keri no nere ya mbere ni mbeca yarite ngimwira neno yake riri ningirenda o irie mbeca no thabari yake yoturi ndiambiriirie hau waingira kihingo-ini kia mucii wake kindu giothe kina tairi niwe withondekeire no kiria anathondeka gikamukenia nginyagio muthi ni nduthi ino na aria moi gutwara nduthi-ri mendaga kumitwara mamenye uria ithiaga riu nona ungikorwo na cabi haha utigitio haha mokaga makarurumia na magathii nayo riu ngimihitha na haha thutha na haha rungu andu mageragia kumuha amiendie mbeca iria nyingi ciana igirirwo metha-ini iri ngiri igana rimwe hari macini ya makiria ma miaka itano no wendo wayo hario ugatuma anyire mbeca ona ciri nyingi atia okorwo ni mirigo okorwo ni waru aria makuaga waru okorwo ni aria makuaga mbembe githi ndurona cuku icio nona gutiri undu iri cieka icio kiro magana mana kuihinyithania cuma iyo gakoguo no ihinyithania na kiro kuma magana matandatu undu wa mwanya na nduthi ino ni ati ihuthagira maguta ma ciringi igana ria 50 kuma Nyahururu nginya Naikuru na gucoka thabari ya kilomita igana ria 36 That's crazy. Ugi uyu wothe riu auhithite gabuku-ini ka maratathi 32 na niko ahuthagira kwiririkania thabari ya guthondeka tukari twake na gitumi kinenanene kiri gukana kahuthira gubundithia andu aria angi ugi uyu hari agacurobera hagoka injigiri na thiri kuota I hope miro riri ndikuga ati hatiri kindu ndiranyita Yona ge kidu korwo akiaria ma. Ase da wana ta ge jite dai he ja, wana ko tire ke ke so ge jite dai he ja. Inerere, thirikari ya county ya Laikipia niwe muhurite jeki na njira ya kurehe cabs muromo-ini wa njogu nigwitigirire ati uthondeki wa ngari ici ni wakinyaniria ikiro iria ciagireire. Honge ingi thirikari ya Laikipia mureheire ni gearbox, numerical machining na kipi iria ikumuteithiriria guthondeka oda 25 iria rikitie kwamukira. Ni andu aingi muno ta panari ni marenda muthemba wa ka pickup riu gatari ga gukua andu kuri na nginya uyu wa Inoro uyu ucokete Mwangi ucio etagwo atia njiragwo ni gavana etagwo Ngaira Thianga kindu ta kiu nake ni arenda hindi iria araruga cuma guku ri muthanga ucio ri ni ithuĩ tuitagiriria maĩ na ringi kumukuhithia indo Mutumia wake kimuharirio cia ranji aranjira ati ndari na thina gukorwo ati muthuri wake agarurite mucii wake na kutua workshop yake undu uria atumia aingi matangikenerera no njogu akinjeria gicagi-ini kiao kia ritaya mwena wa Mairunya aranjira ati ngari ino ikuhingura murango atuire ahoyaga ngai njega ikamuhingurira ngenaga muno tondu niguo utumite tukinye haha akangurira haha ona ciana gathombithiria no riu kuoguo na ngimuhingia rokiri agikora cuma ngenderea na wira wa cuma no ningi ni ekuona ati undu ucio ugaikara atia no hindi iria ona kindu ni giaturu na ni kia bauru acoka agakira riu ndari aragi ni bangite kumuthondekera gake ona ndiramwira ni ngumuthondekera gakurithia agirage na kothara ugage gaka ni kambibi igaka ni gake gakugira mahuti
Yeah.